gutire mehia ungiuga Njũgũtũ seneta wewe nekagira kamuvuto ka rwimbo hindi ciothe ndukimwikirire o kanini Thank you. If it was gospel, I would have done some good styles. Thank you, Mheshimiwa Maua. Thank you very much. The chief guest today, Honorable Alice Wahome, Waziri, dada yetu, mama yetu tunayemheshimu sana, Mheshimiwa Maua. Mheshimiwa Maua, mbunge wa eneo hili la Maragwa, dadangu mkubwa na mchapakazi, mwenzangu Senator Veronica Maina, Deputy Governor kijana mkakamavu, Duarte Kariuki, former Speaker, Member of Parliament. Na ningeanza na serikali ya juu kwanza. Ningeanza na Father, rafiki yangu Father Karoki, na wachungaji wote, na the principal, the GAO team led by Mr. Muriungi, our friend, na wazazi wote na wanafunzi, amjamboni. Mwathani agoshwa. Tumukumbia Yesu Kristo. Kamuhotire. Geithio cio ngimwire ni wageithio ni Njũgũtũ. Asante sana. Kang'ata ta assistant wake na riria maundu maingiha ugoka kamurugamirira na tutire twaigua ge complain ni wira waku. Koguo kamwana gaka twagetire ka Jesi na arutire ritwo ro guku Maragwa, kamwana ka Jesi na rikiruma tondu ni athiete muno na gwe kungiagereire no ndaika ya muthia kwaga kurutika wira na raini icio gwituika kuri kangi kari roruine na riria kerirwo ni koimire akihana ta David akifiti na wira ni urathi wega ndukireke tuigua rio kurarama na ndugagikare muno to ni njui maundu ni maingi. Thank you, karibu sana. Thank you Mheshimiwa wa Maua, waziri wetu wa masuala ya mashamba, Waziri Alice Wahome, Mheshimiwa witu twendete njamba ya guku Maragwa, Mheshimiwa wa Maua, Senator witu Njũgũtũ Veronica Maina, Mheshimiwa Kĩhũngi, our majority leader, former speaker, na atongoria aria othe mokite guku, aikaria guku Kimurori Wempa, Ngai nĩ mwega indi ciothe, ngeithia yoguo ciariere-ini ciariera-ini, asanteni sana. Ndarugama haha na ngobia ya His Excellency Dr. Irungu Kang'ata ajira ndimugeithie. Ni mwageithika? Ajira andumite guku nigetha tunyitirire Mheshimiwa wa Maua na rugano ruria araruta mwega muno, maundu areka mega muno, akihuthira kigina giake gia CDF guku Maragwa. Muhurirei makofi. Ona ninge tumagarie Iron Lady wa guku Murang'a, Mheshimiwa Alice Wahome, niwe uturugamirire kuria national government na maundu maria areka mega muno. Muhurirei makofi. Ona ninge tumuonie urumwe witu wa county ati governor witu ndetikirite kuruta wira eike. Ni araruta wira na MP aitu, ni araruta wira na senator, ni araruta wira na women rep, ni araruta wira nginya na MCA. Hurirai governor witu karuhi. Ona roho ndemuririkanie ati governor witu ni mwitigiri Ngai, ati hindi iria erirwo acagure deputy governor we ndathire kurora maundu-ini uguo tondu andu ni mangiokire mamunengera mabeca. We athomire kirikaniro handu hetagwo Samueli wa mbere, akiambiriria haria 11 nginya 15, akirwo thie kuria roru-ini handu hegwitwo Kariara, handu hegwitwo Mbugiti, kwena kanda itagwo Munania, kamwana ka Jesi, ucio niwe deputy governor waku. Koguo tukamucokagiria ngatho tondu nyanyitirire utongoria wa mbeũ njithi thiini wa Murang'a. Hurirai governor witu rui. Njoke njuge governor witu koragwo muhorereri. Imutio ni muhoreri. Ndakogagatanie no ni ahoragira kanini uguo. Ona hindi iria ari haha kumuhoya kura amwirire mutikamunengera mawira maingi
tondu amuhoire maundu maita mana. Tondu ndu wa mbere amuhoire akimwira nie mwanjagura nie ni ngamunengira kandi cia Kang'ata Care ni tondu wa maundu ma health. Niekete oguo? Ndekete oguo? Ndagika ino micie 38 ciina kandi ya Kang'ata Care, na andu aria othe maumirire makiumirithia hindi ira twayaga kandi cia Kang'ata Care, andu othe ni twamaheire kandi. No he bata twambe tutherie kaundu kanini. Hena watho Mheshimiwa wa Maua na thirikari nene marahitukia kuria national government ogwetwo wa Social Health Insurance Fund, kindu kiretwo SHIFA. Ithuĩ twita thirikari ya county kandi itu ya Kang'ata Care ikoragwo yohithanĩtio na mũbango wa NHIF ũrĩa ũrathiĩ gũtuĩka SHIFA. Na koguo mawatho macio maragarũrwo kuma gwĩ thirikari nene no ma affect thirikari itu no heani witũ wa kandi ya Kang'ata Care. No ũrĩa tũrĩkanĩire na thirikari nene kana ona thirikari ya county, wena kandi yaku ya Kang'ata Care gũtirĩ hĩndĩ ũgoka thirikari thibitari ya thirikari ya county na wage ũtungata ndagĩka oro na ĩmwe. No hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ nja wa county nĩ tondũ wa maũndũ macio ma gũcenjia regulations icio, no hatufe hanini no wĩ gũkũ county-inĩ tũtigwĩtĩrĩra hatufe. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, na nĩ ngũcokeria wa Maua ngatho, tondu hindi ria tweranire maundu megie subsidy program, maundu megie iria na maundu megie maembe, andu aria aingi mateithikire na undu wegie maembe ni andu aria me thiini wa Maragwa. Tondu thiini wa Maragwa kwina wodi igwitwo kwina wodi 4, niyo wodi area ino ya Kimorori Wempa, wodi ingi haha igwitwo ya Kamahuha, kuria Ngenda na Kabiti. Acio othe ni mara benefit na wendia wa maembe kana uguri wa maembe uria thagika ino twamarutire kuma gwe ciringi 3 tukimakinyia ciringi 23 na subsidy iria turaneana. No ni turacenjirie kaundu kanini kegie subsidy iria turaneana. Turacenjia turaneana kandi igwitwo Inua Mkulima, na kandi iyo ni turamiruguririe muthenya uria turari kuheana kiganda kia iria kuri arimi a Murang'a. Na kandi iyo mundu uria wothe uraneirwo kandi iyo, kandi iyo ina maundu maita mana. Wa Maua ni ukunjitikiria ndimagwete tondu andu aya ni mabatie kumenya uguo. Maundu macio mana mahana uu ati ni uguthie agrovet iria hakuhi nawe ugure indo cia mugunda iria urabatara na kandi iyo. Kandi iyo winayo wita murimi ni ukugura kindu gigwitwo AI ikurugamirire. No turacoka turera na atiriri, murimi uyu urimaga thiini wa Murang'a ri nowe wina mwarimu, nowe wina murutwo guku PK Kariuki secondary, etiguo nowe wina mwana mathukuru ma secondary. Tureta ma principal othe a Murang'a turarikanira nao ati murimi o wothe wa Murang'a angigathie thukuru ena bata wa kuriha bithi na ena kandi yo ya Inua Mkulima ni egwitikirio kuriha bithi na kandi iyo ya Inua Mkulima. Undu ucio ungi wa gatatu, turarikanira ati murimi wothe thiini wa Murang'a nowe uthiaga thibitari, na koguo turarikanira na thirikari nene twahitukia SHIFA kana watho ucio wa Social Health Insurance Fund. Ithuĩ twita county tugutonyia murimi wothe wina kandi iyo thiini wa SHIFA nigetha akorwo akirugamirirwo ni kandi iyo. Ndikwenda gukiria hau Mheshimiwa witu wa Maua, no njitikiria njugie undu umwe wigie Maragwa guku kuringana na uria Mheshimiwa wa Maua arutite wira. Ona ithuĩ twita thirikari ya county ni tumenyete no nginya tutwarithanie na wa Maua, etiguo andu aitu, tondu ni turamenyire mibango iria twinayo ya gushare resources kundu kuria guguteithika na njira nene ni kundu guku gugwitwo Maragwa, handu hegwitwo Kandara, na ni tondu maendeleo ni maronekana. Na gitumi niki twina mubango uraheanitwo ni thirikari nene, na Mheshimiwa Alice ni maruiririe horo ucio na president nigetha tugie na kiganda gigwitwo County Aggregation and Industrial Park, kundu gwa go process indo citu cia urimi thiini wa Murang'a. Kiganda kiu turakihingura haha hegwitwo Methuswani, haha niho turakihingura, na noho turakire kindu gigwitwo Smart City kana turekira rami nigetha kiganda kiu giakwo hau. Mutikihurire Mheshimiwa Alice makofi. Undu ucio ungi wa keri, ni turathamirie ni tuguthamia thibitari wa Kenneth Matiba uria wi haria Keno, tondu handu hau tukoragwo ni ha gukombora, na tukomboraga oro mweri milioni 1.4 o mweri. Turona ti kihoto ati mbeca icio no tuhote kugura ndawa, no tuhote kwandikana.
koguo turauga atiriri na gitio kinene muno tuthamie thibitari ucio wa Kenneth Matiba kuma Keno twake haha Makenji haha mugunda-ini wa Delmonte. Undu ucio ungi wa gatatu, hindi ino turaka kindu gigwitwo smart city nigetha tuoye economy itu na iguru. Guku Maragwa tugite nikuo tukwambiriria nakuo, na tukiambiriria na handu hegwitwo Maragwa haria police line tugiaka rami ya smart city hau, tugicoka tugiuka haha Kabati na ho haha thoko-ini tugiaka rami ingi ya smart city. Tutinatigira oro hau, turathie Keno turaka smart city haria thoko-ini nigetha twikire rami nigetha ugithie kugura indo ciaku no kendia indo ciaku ukenderia handu hatheru. Maundu macio tutireka no getha tumeke, turameka ni tondu wa maua mena mwecimu hao gwitwo Mukora na MCA aya anyu matitukiriagia magioka ofisi magitwira atiriri Maragwa na guku South ni turabatara, na koguo nake Kang'ata ari ire ti mundu wa guthikiriria akauga atiriri andu a Maragwa mutikioe kau amwara wa mutikioe smart city, andu a Maragwa mutioe kiganda. Ngirikiriria ni kwenda kumwihoya andu a Kimurori Wempa, andu a guku Maragwa na andu a guku Kandara na andu a haha Swani. Mugunda uyu wa Delmonte wi haha twaheirwo ni Delmonte, ni turenda twake iganda, na gwaka iganda ni kuga inyue ni inyue mukuona mieke ya mawira. Gwaka iganda ni kuga ati indo iria muraruta migunda-ini yanyu icio nicio cirithiago processerwo hau. Na gitio kinene muno ni turamwihoya munyitirire thirikari ya county na thirikari nene tugiaka export processing zone, turaheanire eka 500 nigetha twake iganda icio. Ni mugutunyitirira, ni mugutunyitirira. Na koguo na gitio kinene mweshimwa Alice, ithue turahoya process yo ya EPZ ireke narua nigetha ithue mbeca iria tuigite milioni 250 twambiririe gwaka iganda oro riu tutegweterera. Ngai wa mũrathime na mwike wega. Asanteni sana.